Ngai ugerotherema na uthereme makiria ma muno ndukanage. Asante sana. Ndagitari ari haha Dr. Kamotho ningumwira ni orire irio muno na no wega ni undu ru gugithia na mahinda ikara uguo agatuteithia na agatuteithia muno akoragwo kure thibitari wa St Bridget Hospital Kiambu na ari guku nigetha tukorwo tukiaririria ohoro njikarite ngeririo muno. In fact topics iria ciothe twaragiriria guku na marigitari kana ni gynecologist kana ni ndagitari wa ciana kana ni dentist twaragia maundu maria marahutia muthikiriria witu na maria we arenda twariririe ti maria ndireciria koguo na ti maria ndagitari arenda. Karibu sana daktari. Thank you muno. Ohoro waku? Ndire na uru ningenete muno muthi. Ona nitaguo. Ni tondu wa gukindehe kirima-ini. Yes. Njaririe bururi. Niguo. Na thi othe. Na thi othe. Yes. Na ngeithi nyingi muno kuma kuria Githunguri. Ni nderwo ngugeithie ni andu a matatu. 120. Yes. Kaka Travelers. Asante. Na Rugi. Ginyari. Yes. Acio othe na andu nduthi. Na no nderwo ngugeithie ni Father in charge of Holy Family Catholic Church. Wow. Father Michael Kimani. Yes. Father Kim. Father Kim. Yes. Asante sana. Kai mundu gwitwo Steve wa St Bridget atarando manira ngeithime na wadia wake. Steve na wadia. Yes. Nio makoragwo mari directors kuria St Bridget Hospital. Na ni makunjirite ngugeithie. Asante. Yes. Ni ndageithika muno na ndiragicira St Bridget no muragitungatira andu. Turatungata na ni njui no urakiariria andu. Andu ni maroka. Yes. Na no kio muthi turenda twarie. Yes. Tondu oguo wauga twaragia maundu maria turona nimo maragia andu. Yes. Na topic yo muthi ni ngoretwo na arwaru aingi muno mena issue ya anxiety. Very good. Na nikio ndireciria ni topic njega. Very good. Asante sana. Karibu sana Dr. Kamotho. Nitukwira Dr. Kamotho ni counseling psychologist by profession. Tugaga guku gwa kameme tonda gukurehera professionals. Tuthi tukahunyirira na guku tukarehera andu maratwira maundu mataratutwara wega. Koguo muthenya umuthi twina session ira tugutwarwo ni Dr. Kamotho kuma St Bridget Hospital Kiambu na nidakora hiza ni tumwitaga a counseling psychologist. Nidahitia nduhititie na riu muthenya umuthi turari horo wa anxiety na ndireciria ndi umwe wa aria magukorwo mena therapy njega muno. Tuna kaidi tugakagetagwo mso. Mso. To ndireciria mundu ni eoi emonani ni njigua tadahiukio ni anxiety gakiaga ginya toro koguo ndi umwe wa aria magukorwo magitwarwo therapy-ini koguo gukorwo ngirite ngoria koria ngathikiriria nigetha ona ni ndeithikire ho koguo ni nie nawe muthikiriria wakwa. Karibu sana. Thank you. Tukuga atiriri anxiety ni kuga ati andu othe mauga ndeigua ndina anxiety. Anxiety uguo niguo tugaga. What is anxiety? Anxiety ni kuga ati na rigwa tukunyita. Anxiety ri niguo mundu understand wega ri. Yes. Anxiety ni riria mundu aiguaga ena guoya akaigua kimaka akaigua gitangika na agakorwo areterera kiundu kiuru ki happen. Utiri undu mwegetereire. Na andu amwe ni maiguaga ginya ngoro ikihura na hinya angi maga shake na angi magakorwo ni marathigina. Yes. Riu iyo ni anxiety. Na anxiety ri tondu ndirenda andu mamenyite na njira njega ri ni ri mithemba tutikinyite he mithemba ndirenda twambe tumenyite wega. Yes. Tumenye atiriri anxiety ti ati ikoragwo ari feeling ati njuru tondu ni Ngai ekirire anxiety to taru nyoke ngeingira haha kana ingire gwaku nyumba ri ni kumaka ni ukuigua wa maka. Yes. Na ni ukuigua wina wasiwasi na kimako kiu ukumaka ri nikio giguteithagia gukorwo ukidiri na situation iyo. Yes. Koguo anxiety ri in the normal kiria dose ri ndikoragwo njuru ikoragwo ya gutu prepare kudiri na stressful situation. Tondu hindi o mundu atwika anxious ati toguo riu ndahea na example nyoka ni aingira nyumba ri adrenaline yaingira thiini wa system yaku ri no uhote kura tondu igu prepare kana kumiuraga kana kumiuraga. Yes. No fight. Yes. Kana ure ona kwihinde igu prepare ginya gu freeze. Yes. Oga freeze ugakira ugakira. Yes. Riu nona anxiety in the normal kiria ri ndikoragwo njuru. The other thing
maita maingi mundu agikondo for the first time ri yes ni agiaga anxiety taru ungikorwo nduri wathi na ndege yes ugithi na ndege ria mbere gwikira miguko ya gutahika ugithi na ndege ria mbere ni ukugia na ki tondu urona riu ino ikiharuruka ni ndathira undu ucio ngiri andu mangithie interview cia mawira ri mundu ni agiaga na ki na anxiety ciana cigithi gwika igeranio ona cio ni cigiaga na anxiety ona mutumia agithi kuheo kana ria mbere tondu ndwikana ni ugukira mundu ni agiaga na ki na anxiety na njugi atiriri he maundu maria muno matumaga tugie na anxiety undu wa mbere ni uria wikaranagia na andu relationship undu ucio ngiri andu ni magiaga anxiety ni tondu wa wira kuri urutaga wira taru ungeigua salary ni radire maundu ta macio kana uigwe to ngivutwo ukarigwo guthie nako andu ni magiaga na anxiety tondu amwe mena maruni no ukaigua ga interest rate ni cianjirie kwambata kwajia kuguruka wajia guikirio tu SMS ni andu a bengi angi ni magiaga na anxiety ginya ni tondu wa rent tondu andu aya nao marihagia rent agent ri rimwe na matiendaga kumenya kana salary ni ikundiriete makajia gukurehera thina na ringi wikaranitie nao miaka mingi undu ucio ngi ni andu ni magiaga na anxiety tondu wa future nduramenya rucio ugathie atia no horo wa health macio nimo maundu maria matumaga muno andu magie na issues cia anxiety na turauga atiriri anxiety riu turamirora ta issue ya mental health riria yajia ku interfere na your normal functioning riu hau ni wamenya yo ti normal dose ira tukugite riu ona wajia kuga ndurakoma ri ndurahota gukoma wega ri okorwo ni deadline okorwo wi mwarimu mwero mwagirwo kumaka kigeranio ta hindi fulani ri we hindi ciothe ni uracererwo ri nona riu ni wajia kuingira line ya mental issues na njugi atiriri ngirikiriria riu ku explain uhoro ucio wa anxiety ati muturire uri huona umuthi ri is like a fertile ground for anxiety tondu raigwa wikaikarite mutuno wabatire kahua riu ni keruhite ka anxiety wikaikarite maguta ni mabatire nona kwina maundu maingi muno maraikara magikaga ati magikuhahuraga riu ona andu mahuana tari muturire-ini wao ri example teyo nguheanite ri ni ta macereirwo ni nyoka uikarakarite ati maandamano ni magucoka ikaikarite exactly maundu macio maraikara magithituraga andu nimo maratuma andu magie na ki na anxiety ni kuri mithemba ya anxiety ni kuri mithemba ya anxiety no nyanjiririe na ungi witagwo GAD GAD uramaanisha general anxiety disorder general anxiety disorder ri itaku explain na hinya tondu tikigeranio tureka ri tutingenda uturehere stress na ni uraigwa ri nditu na anxiety riu ni gututhohoteka wega ni to freeze out ino general anxiety disorder ni riri ni uria mundu ekoraga akimakio ni anything no makio ni ona ringi no ikorwo ni birthday yaku na ni irakumakia no makio ginya ringi ni kindu fulani object ukona kindu ringi ni uriganiirwo kuria uigire thimu yaku igakumakia ukagia na anxiety nona no ugie na anxiety ati ni urathi kugurwo wanyita no karira ni ndio gaikara ukimakaga ona muthuri ringi tangithi kuwa neane gibiriti na na cukari nuthu kana ore muthenya ucio riu hindi urakora riri iyo twitaga general anxiety disorder ri ni no ya mundu akoragwo akimaka ni tondu wa unknown reasons riu ni one type of anxiety that's one type iwe ingi tumitaga panic disorder panic disorder ni riri kwi hindi mundu aiguaga oro rimwe wagia na kimako ukahiukada ugatwikira nona ni tondu wa wondu fulani that's another example of anxiety panic disorder ukaigua ginya ngoro ni yanjia kuhura na hinya ni wanjia kuinaina uthigina ona kuri andu amwe mathiaga thibitari akerwo ni ndagitari blood pressure yaku iguru agathie into panic disorder tawe muiritu ndiraragia nake aranjirire oguo arathire thibitari arerwo pressure iguru aramaka nona haya another one ri nino tumitaga separation anxiety disorder separation anxiety disorder ni riri ni teno kana kagiaga wagatwara cukuru ria mbere agitigana na muciari
twana nĩ tũrĩraga mũno rĩu gakoragwo gagĩsuffer from that separation anxiety disorder na tũtige gwĩciria atĩ no ciana cigĩaga na kĩrĩa kĩu ona ta rĩu wĩ mũciari rĩ ũngĩkorwo mwana waku nĩ athiĩ kũndũ bũrũri ũngĩ rĩ nĩ ũkũgĩa nayo no anyita ona rĩrĩa andũ ta rĩu okorwo nĩ ta mũirĩtu akĩhika rĩ family yao rĩ nĩ koronaga gaũndũ kau mũkĩrekania rĩ nĩ ũgĩaga nakĩ neo separation anxiety disorder rĩu nĩ kĩndũ kĩmakagia mũndũ rĩrĩa ũrehererwo nĩ andũ arĩa makũroraga wega ĩyo ĩngĩ rĩ ĩtagwo selective mutism selective mutism nĩ rĩrĩ nĩno kana karegaga kwarĩria andũ arĩa gataramenya ukona kana gaku rĩrĩa mwĩ mũciĩ rĩ kahuana kameme no guoka ageni gataramenya gagakira kambe koera-inĩ rĩu gakoragwo gagĩsuffer from selective mutism na ndirenda tũrore atĩ no mwana ona kũrĩ atumia makoragwo marĩ aria mũno marĩ gatagatĩ ga atumia arĩa moyaine no angĩtwarwo handũ hangĩ hena andũ ageni ũkona ndareka atĩa ndĩreciria kamũrimũ kau nĩ ndĩkarĩ no rĩu andũ arĩa makĩigua ngĩtheka haha rĩ manyona ndĩna kamũrimũ kaugaga atĩ wakĩrumba nĩ mwĩtĩi ndaratwarĩria ona agatinda thimũ-inĩ inamĩtie mũtũ ũguo nĩ mwĩtĩi mũtumia ũcio exactly na hĩndĩ ĩyo rĩ gakemiko gaka ni we rĩrĩa we environment ĩrĩa ũmenyerete rĩ ũkoragwo wĩ vibrant ũgacoka ũgatwarwo kanitha harĩa mbere nona no nĩ ta kũmithio nĩ ta wekĩrwo mute ndũrahota kwĩgarũra ndũramenya andũ aya ũrĩa rĩu ũgũikara nĩ ona no uge kĩũndũ kĩu wone bishop wa faith tondũ rĩngĩ maũndũ marĩa what is good and what is wrong exactly rĩu hau rĩ ũgĩaga neo selective mutism haya ĩwe ĩngĩ rĩ tondũ no ndĩkiuge ĩngĩ ĩmwe rĩ nĩno twĩtaga social anxiety social anxiety rĩ nĩno mũndũ etigĩraga mũno angĩrwo arie mbere ya andũ na andũ aingĩ metigĩraga tondũ wa rĩrĩ meciragia andũ acio nĩ megũkũjudge kana ũgeciria atĩrĩrĩ no ũkorwo shape yaku ndĩkoragwo ĩ njega ngũrũgamaga manjikũ njĩra anga ndwĩkĩrĩte nguo wega wona kĩũndũ kĩu gĩa gũtuĩka judged na gũtuĩka humiliated rĩ by the way oneno nĩyo tũmaga mwanake arege kwĩra mũirĩtu nĩ amwendete tondũ abiaga yangiuga arejectwo nĩ kũrĩ andũ mamonaga ũngĩra mũirĩtu ũrĩa wendete ũrĩa ũmwendete akũrege no gũkua mũndũ angĩkua rĩu ĩyo social anxiety disorder ngwĩciria no tũkinyie hau in terms of kĩrĩa types no ũkorwo na ciothe anxiety ici mĩthemba yothe ũgakorwo wĩna karung'o ndũngĩaga no ũrũme kanini kila handũ by the way ona ndĩronire rĩ na nĩ woria kĩũria kĩega rĩ anxiety ona ndũngĩmĩrora atĩ specifically atĩ ĩingĩragĩra haha in fact wamĩgĩa rĩ ũmĩapply in all areas of your life ta rĩu he mũtumia ndĩrandiraga nake ena anxiety na agĩire na anxiety ona okorwo nĩ tũgũkinya hau tondũ wa kũheo news cia death ya ithe na njĩra ĩtarĩ njega ona ũrĩa thibitarĩ ĩgakũnyitĩra ĩgakwĩra ũkaĩ na ũke na ihenya na mũke na mũndũ ũngĩ ti kwega rĩu akinya kũu rĩ akĩrwo atĩrĩrĩ noguo ndarĩ ho anjirie kuga mbu rĩu mũtumia ũcio onaga ithandũkũ ngoro aranjĩraga aiguaga ĩkĩhũrĩra haha ũguo akanyitwo nĩ anxiety ndendaga kuona ithandũkũ ndendaga kuona ngari ya gũkua ithandũkũ na nyitwo nĩ anxiety rĩ ona ĩngĩmũnyita any time rĩ anjagia kũhũrĩra thimũ nginya ciana ciake ciothe kũigua kana ciĩ muoyo find out kana ciĩ sawa. Oh my god rĩu agiaga ciana nginya he mwana wake ũmwe ũramũbrokete nĩ ũkũmũbroke tondũ the other issue rĩ andũ matimenyaga kũdiri na andũ mena mental kĩrĩa issue na nĩjũ hau nĩho tũgũka hau symptoms of anxiety cia anxiety rĩ ya tũmenye ndariri exactly cia gũkorwo ũkĩmenya mũndũ wothe nĩ eyũĩ ethikĩrĩria ũguo nĩ eyũĩ nĩ kũgĩa na excessive worry guoya na kũmaka atĩ ũngĩigua ta rĩu andũ marĩ makorwo nĩ akora rĩ mũndũ aiguaga nginya kanyau kagambia akanja kuga mbu nona ĩyo rĩu ũiguaga thaa ciothe wĩna kĩmako kĩu ona mũndũ ũrĩ wa kidnapwo kana akahijackwo aiguaga onaga ka situation ta kau akanjia kũmaka nona nginya ona andũ marĩ magĩa na accident maiguaga ngari yacũga ũkaigua mũndũ anjia kuga mbathi-inĩ wiki andũ magakũrora makarigwo nĩkĩ ũyũ kumbe nĩ anxiety
riu ucio ni undu umwe wagia na excessive worry. Yes. Ona tariu Kenya kwina andu aingi muno they are worrying so much about the economy, about na kuria bururi uthiete, ona uguo wauga maandamano andu magaikara at the edge. Yes. Uguo na ta mundu uraikara arumitwo na buraithi mukonyo ni uratinda makite riu iyo excessive worry iwe ngiri kwi hindi andu magiaga na guoya wa guthie toro ukoma. Yes. Iyo ni symptom ingi ya anxiety. Yeah. Mundu ona nduma ni yoka bas ona ngiririkana twitwana ri andu aingi ni makoragwo na thina ucio ona andu agima kuri makoragwo na thina ucio. In fact I have a friend witigirite gukoma muno njui kana ni kuigua ka gukua etigira exactly. In fact ona no wanyitithania na ria ndiroka next mundu wena anxiety ri another symptom ni riri ni fear of death. Aiguaga kinya akorora hanini agathi thibitari ni ona ndirona agikinyia Saturday agathiaga kani andu mekwenda ngagaithie Jomo Kenyatta mandume nona riu iyo metigera gukua o kaundu kanini ukona we ni wathie nwanyita anxiety. Riu iyo ni symptom ya anxiety. I love that. Iwe ngiri ni guikara andu amwe mena anxiety ri ngoro ni huraga na hinya muno palpitation ikahura nginya ukona mundu ni aramirora agakwira tarora ni tarora ni raikia ki ni raikia haha uguo githuri-ini no gathie nginya thibitari tondu wa issue iyo na hindi iyo ukoraga nginya blood pressure ikoragwo ethiete ki iguru. Another symptom ni kwanganga restlessness. Mundu akahuana ta nguku irenda kurekia. You cannot settle. Eni ta nguku irenda kurekia itumbi nduraseto ureka ugatigania uguo. Riu ungiona wina issues icio cia gukoragwo ndurahota guseto na gufocus. Anxiety. That is a symptom of anxiety. Another symptom ri very interesting ri nino itagwo hypervigilance. Yes. Hypervigilance andu aria makoragwo na anxiety ri makoragwo makirora ati kana hena thina ukumira anytime. Nona gukoragwo we gudia igoro yani uhuona ta riri uhuona ta CCTV camera yetereire meici na ndegoka meici eno ona wonaga mundu akiroguo na kuu kwanyu na ni mundu toy ucio ni akwenda arorwo ucio ri oguo riu iyo hypervigilance iyo ni another symptom ya iwe ngiri ni irritability. Mundu wina anxiety umwira ka kaundu kanini aga snap agatuika irritable tondu nona akoragwo mbere-ini already na wasiwasi ucoke wanjie kuga maguta ni mongerereka akaguruka tondu aya marenda tuikare ku riu ni mongerera maguta uyu ni mutu ino riu ni mikora nwanyita akaguruka ici ni biashara citireka atia ni kuhinga turahinga ni gutahwo ni kuhinga turahinga ino ni bengi mundu ucio ngithaka nake ri ona no akugere ngero very easily. Ege very interesting ri nino ya dizziness kuigua gikatia ugithiururuka atiri undu wikite taru mutumia ungi anjirire tondu wa anxiety ri aiguire ta arathiururuka agiciria aingire bedroom yake akomere gitanda uria mundu athiaga agakomera gitanda across uguo across the bed akomera ri ati aiguire kianjia guthunguka ati na kianjiririe guthunguka uria no nirikanaga kiria thani yake na ndore yathungukaga yanjagiriria kahora gacoke kanyita kiria ati kianjiririe uguo ati ruonire giathunguka kahora agicoka gwithikiriria ri akiigua githiururukite biu akiuga buto ndo iguaga ati kiarugama gikumuikia kwa neighbor riu nona dizziness iyo andu ndiciria mahuthagira karitwa kariri igwe ta gacukari gethi eni kanywa gacoda undu ungi symptom ingi ni guthigina. Riu kuri andu angi okorwo ni arutwo kigeranio ni kiarehwo nona kiarehwo ri ukona murutwo ucio akanjia guthigina nginya moko arageria kwandika karamu gatiranyitika riu nona ucio ena excessive anxiety. Ona kuri angi wagia na anxiety ri kiria ri maitho maku ri ukona matirona irona murutwo agira invigilator ati karatathi gake ga question ri gatire na ciuria invigilator arora akona kena ciuria ki ni anxiety ciothe anxiety etigirire kigeranio nginya arona karatathi kau ke blank. That's another symptom of anxiety. Symptom ingi ya anxiety ni riri ni kuigua the world ati teratengera muno ukaraka maisha ni mahiuhia muno na kuri ona angi magiaga na anxiety kamonia atiriri maisha ni marathie kahora na kwenda wana ucio tindaga kinege na ngari ati ndiratengera
ukona kwagirwo gukuo ni mugithi kahora ngadikegega anxiety ni njuru ati ndarenda wana ucio ndarenda wana ucio ati thira thikahora twagirirwo tunine maundu tugie ciana na atumia okorwo ni turehera twehere akorwo mundu ni arakua kue riu uyo ni anxiety engire ni no issue ya gutumira drugs and alcohol andu amwe mena anxiety ri mathia magatumira ki kanywa gacohi toni araremwo ni kudiri na anxiety yes no riu onokorwo ndikinyite hau ri gutiri kindu kiuruta wage anxiety ugerie kumitreat na gacohi in fact we tukwendaga muno uke tondu ndreciria hau ni hohoro uri tondu ru ndura address the problem wanyita arabu undu ungi umenye mundu anyua njohi ri kana agucie bangi ri tondu wa anxiety ri nonaga yanjagia ku distort kiria giaku yes kiongo urona nginya thuraku ukauga ngari ici ciathie uhikiku uria thuraku cibanganite uguo ici ciguthiaga uhikiku ukona mundu ucio ni mutukanire so ngwiciria ingikinyia hau symptoms ri icio ni njega tucokererie na causes of anxiety unyitire hau na ucoke unjire atiriri noyo itira nigukana kiuria kiu oro riu ikihanda munyugi ithaa riri Wangui wa Ndirango ni agututhomera mohoro niwe uguka na ni agutwira ati tutionete mutu wa raithi aikaria Nyeri kuga ikero cia githomo ni iturukite mwena wa Ndaragwa macio na mangi maingi ni tugukorwo tukiaririo kana tugithomerwo ni Wangui wa Ndirango tugikirie kidogo tucokererie na causes of anxiety na he mundu etagwo Kinyita aranjuria kana anxiety no paranoid no athomi ndirakwira mena stress riu matiramenya kana ni paranoid kana ni muthemba wa stress kana no anxiety na Kezakare wa Ndarwa akaiga atiriri fear of sleep arari oro wa kwitigira gugikoma anyway all right ngugaga atiriri ungikorwo wina anxiety ri yes anxiety tutiugire ni guoya riu mundu atwikaga paranoid tondu paranoid ni riri ni tari uguo kerwo ringi ukeona wina ga pimple ukajia gwiciria ni cancer nona riu uthinkaga the worst so anxiety ne gutonyagiriria maundu macio atikinyo ya gathundo ukona basi no cancer riu nona ni anjia kumothio riu ri ni ndirona ngeikara riu nona riu tukuga iwa ndajia kwegaya ni ukajia ni riu ukona atiriri ugatwika paranoid you exaggerate small issues yes yeah very good tugukeria tucokererie that is a very nice topic. I'm very attentive. Ucio ni Father Francis Murira wa Korea, Our Lady of the Rosary Catholic Parish Ridgeways na ni akugeithia na kwao ni githunguri actually ndakugeithia Father yes kwao ni githunguri koguo wajiri no akuria miguta wagithie miguta ugeithie nyina wa Father yes no mwire kuria no turathie wega koguo ndakagage gacukari niguo gicunjĩ 10 tutiratĩrĩria niguo nĩ tha ithita Wangui ari haha